meharĩrĩria mĩciĩ-inĩ manjĩrĩirie na ngũgwaturwo na kũharĩria gĩthari kĩa mĩthemba ngũrani, na warume makĩhĩhia cia njino nyunjũrĩ wa nyũmba nigetha tũkũngũĩre gũciarwo gwa Kristo hamwe nao na mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũhonokia wokire nigetha tũtuĩke a kũhonoka a gũkũrwo kuma ũkombo-inĩ. Tumepika pilau, tumepika chapati, tumepika mahamri, tunachinja mbuzi, mapochopocho tele tunayo siku ya leo. Amwe magĩkũngũĩra mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana cia ngoriai na iria itehotete nĩguo nao magane gĩkeno gĩa thigũkũ ya iciarĩro. Na tũkobia tũtũ nĩtũtũmaririkanagia nĩ mũthenya wa gũ-celebrate gũciarwo kwa mwathani wao Jesu Kristo, na wona ũrĩa twĩkĩrĩte mauga gũkũ tũkandekorĩti nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Kinya ũrĩa marĩa snacks kamũira marĩte lunch nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Tũratuire tũtigũthiĩ gĩcagi tũke tũnyitanĩra na ciana ici tondũ ona gũkũ gũtirĩ na nota ũrĩa tũngĩthire gĩcagi tũ spend na kũu nĩ ũndũ wa vetero nĩ ũndũ wa kĩ na rĩu ciatukanio kĩndũ kĩnyinyirĩ tũkona nĩ wega kũhe ciana ici gĩa kũrĩa. Gũkũ angĩ nao magĩkinyia kũrĩa ikeno ikirĩire nĩguo gũtigĩrĩra gĩkeno kĩao nĩ gĩakinyanĩra, ciana ikĩgĩa na mweke wa gũcuha, gwĩthambĩra na gwĩkenera na kũrĩa cebecebe. Mweri 25 December nyenda gũcelebrate na family yakwa twĩ gũkũ ta gũkũ nĩgetha tũkenanĩre niĩ hamwe na family yakwa na mũtumia wakwa. Ngũngũĩre gũkũ ona gũkũ gwĩ kũndũ kwega tũngĩkũngũĩra na tuone ni twahota kuria thigũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nikuja hapa sababu niliona ya safari ya kwenda nyumbani ni refu na Januari school fees inahitajika. Nikaona afadhali watoto wakuja wafurahie. Kũrĩ angĩ ta Nairobi Kariombangi marĩanĩire thigũkũ na arĩa matharĩirio mĩciĩ yao nĩ mwaraho ũrĩa wĩrĩga kũgũmĩra bũrũri, na angĩ makĩmomorerwo cikaro ciao nĩ thirikari. Ili wasave kidogo, waseme badala ya kwenda holiday, wacha sasa si tujinyime tuende reserve, lakini hii kidogo tuweke, tukusanye, tutafute kidogo watu ambao pia ni less fortunate katika society na waweze kuwapatia ili sisi wote tuweze kukua tuko na furaha katika msimu hii. No na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũrateta nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, na ũguo marenda o gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo magĩthagathaga gũcokia ciana cukuru mwaka ũkĩte, makĩhoka mwaka ũkĩte maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Na familia nikaona nikuje ni enjoy hapa juu ya majukumu. Nĩ mĩago na ikeno cia gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa mũhonokia arĩa matanahota gwĩkinyia icagi-inĩ, makĩnyitanĩra hamwe na famĩlĩ ciao na ciana ciao gwĩkenia, na maya mothe nĩ kũgacĩrithia mũthenya ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ maũkũngũĩra ũrĩa o ũmwe angĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩkwendekithĩria mũthĩ mwega wa gũciarwo kwa mũhonokia. Merry Christmas kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.